nicio mathiaga nacio magathi gucenjania na andu aria mena irio uguo agathi akaheana ciondo na kuu nake agatahirirwo kiondo giake agakua agacoka naki no matiathiaga naki gutiari ngari. Bwana asifiwe. Matigaga nginya ciana na athuri yao. Mwathani agocwo. Makaumagara guthi gwetha ki naguo tondu nginya waganu gutiari nginya athuri ni mamehokagira kumagara na thikũ igĩrĩ ithatu no thikũ ici maundu ni macenje ni tondu wa andu kwaga utheri thiini wao. Haleluya. Naguo honokio kaga. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa umuthi ni tukwaga guoya utheri wa gĩa thiini witu. Bwana asifiwe. Jehova thina mbere kuga atia Jehova niwe hinya uria ugiteire muoyo wakwa. Haleluya. Jehova niwe hinya uria ugiteire muoyo wakwa. Uria cia ni gaburi utangiraiganĩire. Bwana asifiwe. Kana muria cia ni gaburi ni itangiraiganĩire. Bwana asifiwe. Ni gaburi itangĩiganĩra. Ni itanda icio cia thibitari itangĩiganĩra. No ni hinya. Bwana asifiwe. Uria wa Jehova ugiteire muoyo wakwa. Haleluya. Hinya wa Jehova niguo ukugiteire we nikio wi ha muthenya wa umuthi. Hinya wa Jehova niguo ukugiteire we mutwiroreri nikio muthenya wa umuthi wi handu hau ugitwirorera. Bwana asifiwe. Mariko magathi na mbere kuga atiriri uria ungimakia no. Haleluya. O ringi Jehova akoria uria ungikumakia no. Daudi akiuria nie ri tondu ndina hinya wa Jehova ri uria ugitagira muoyo wakwa ri niki kingimakia. Bwana asifiwe. Ni irema. Bwana asifiwe. Niki ha. Bwana asifiwe. Ni gukuirwo. Bwana asifiwe. Hey, ni borori kuritoha. Niki kingikumakia. Bwana asifiwe. Tondu wina hinya wa Jehova thiini waku niguo ri kurithagia ugakugitira mahinda no theri wa Jehova niguo gukuigana gugutongoragia ukamurikagira makinya maku mahinda mothe kwi nduma. Bwana asifiwe. Gukagia no theri. Bwana asifiwe. Vasi ikauga atia riria ndaharurukiirwo ni aria ekinae ati mandie nyama cia mwiriri. Riria ndaharurukiirwo ni aria ekinae ati mandie nyama cia mwiriri acio mari mukunanie oro acio thu ciakwa nio matindirukire makigwa. Haleluya. Aria maretereire muthenya umuthi ukorwo tari kanitha-ini. Bwana asifiwe. Ni meguconoka makuona muthenya umuthi ukirugira Ngai. Aria maretereire muthenya wa umuthi ukorwo tari na hinya wa kumbura Jesu ni mwathani nio meguconoka mono kiumbura. Bwana asifiwe. Tondu theri wi thiini wao naguo hinya wa Jehova woka thiini waku ugatuika muguteithia. Bwana asifiwe. Ugatuika mukuruiriri nikio taramaka nikio taramakio ni uria marauga nikio taramakio ni uria mararia nikio taramakio ni uria thirauga. Haleluya. No ugatua matua mega na marumu makurumirira na gwathikira uge wa Jehova. Bwana asifiwe. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa mugwanja ukorwo thiini wa maathani ma Jehova. Bwana asifiwe. Na agagwatha we ati muthenya ucio ndukanarute wira uriku we mwene kana uhiu waku ona ngombo igwaku mucie. Muthenya ucio ona ndigiri ciaku itikanarute ki. Bwana asifiwe. Nawe nithe ndugiathikire watho ucio muthenya wa umuthi na kio abatire kirima-ini ukiocamanie na mwene hinya. Bwana asifiwe. Nigetha ukiuma guku ume na maundu mega, ume na hinya mweru, ume weruhiirio honokio, ume na ugitiri mweru. Bwana asifiwe. Ume na ureithi mweru. Haleluya. Na ni ugukinyanira uria Ngai arenda. Bwana asifiwe. Mariko magathi na mbere muhari wa ithatu makuga ona itaingĩnjakĩrĩra iraro ngoro yakwa ndĩngĩguoyoha. Ĩni ona mathĩna mangĩthiũrũrũkĩria niĩ matiranyinai. Ona maruo mangĩthiũrũrũkĩria niĩ matireka atĩa. Ona njukũ cingĩthiũrũrũkĩria niĩ ndireka atĩa. Ndirainainio nĩcio. Bwana asifiwe. Atĩ ingĩ ona ita rĩa Mũisiraeli nĩ rĩrĩkũ? Ita rĩaku we nĩ rĩrĩkũ? Bwana asifiwe. Ni ita rĩrĩkũ urahũrana narĩo? Mahinda maria wahonokire ni kwirega weregire. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko thiini wa Kolosai maugaga atia ati ithuĩ nĩ gwĩtĩkĩra twetĩkire gũkua kĩroho. Bwana asifiwe. Tũgĩkua mĩĩrĩ ĩyo ya kĩroho ya tene. Bwana asifiwe. Tũkĩriũka
hamwe na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukigia na horo wa gwitikia thiini witu, mwathani agocwo, gukigia na roho mweru thiini witu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kana turanyita. Gukigia na roho ngiki thiini witu, urio tuteithagia kwiribariba maundu ma thino, kwiribariba ita ria minyamariko. Bwana asifiwe. Ithu tutiratura thiri iraturwo. Mwathani agocwo. Kana cia tu special. Asa. Kwina ita riu ria thi riria rirataha andu. Bwana asifiwe. Rikamaturia me ngombo thiini wa thi. Mwathani agocwo. Ndi muthuri kwina ita ria njohi riria rirataha thuri rikamarekeria njohi-ini. Bwana asifiwe. Makaga kumenyana na Jehova, makaga kumenya mugambo wa Ngai, makaga kuutaukwo na makaga gwathikira maathani make. Mwathani agocwo. No ithuĩ ita rĩrĩ nĩtũhetwo hinya wa kũhũrana na ita rĩu rĩa njohi tũrĩ athuri. Bwana Yesu asifiwe. Tũkarũgama mbere ya kĩgongona kumbũra Jesu nĩ mwathani, tũgakua maũndũ-inĩ macio ma ũrebi. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ kĩndũ gĩaku gĩticokaga kuonekana rĩngĩ. Mwathani agocwo. Kĩndũ gĩaku, gĩkombe gĩaku kĩngĩkua nĩ ũguo. Thani ĩrĩa yaku ya kaurũ wendete ĩrĩa ihũa ithaka mũno, yakua nĩ ũguo. Bwana asifiwe. Gakombe ka ngirathi wendete gakua, kĩndũ gĩothe gĩakua nĩ ũguo. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ twakuire mehia-inĩ marĩkũ? Mehia-inĩ macio. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona ita, tondũ njohi ĩyo ndĩagĩkuire rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twakuire tũkĩyamũrania nayo rĩ. Bwana asifiwe. Tondũ ndĩakuire rĩ, no ĩrathiũrũrũka na andũ angĩ maranyua na marendia. Bwana Yesu asifiwe. No ithuĩ tũtikinyĩrĩirwo nĩ kuobanĩrio nĩkĩ? Nĩ ita rĩu. Na nĩ ithenya ritũ ithuĩ na ithuĩ tondũ tũtihobanĩirio. Na nĩ tuonetio ũtheri nĩ Jehova. Tũthaithanĩre ita rĩu rĩ kũu. Tũthaithanĩre andũ a Ngai arĩa me kũu matahĩtwo nĩ ita rĩu macokerere nyũmba-inĩ ya Jehova, nĩgetha gĩkeno kĩonekane thĩinĩ wa ũmbi wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha gĩkeno kĩonekane thĩinĩ wa ũmbi, tondũ aratũmbire twĩ manage make tũmũkenagie. Aratũmbire tũtuĩke aira make mũhuro wa riũa, tũconorithie ngoma nginya ndagĩka ya mũico. Bwana asifiwe. Koguo ona ita ingĩnjakĩrĩra iraro, mwathani agocwo. Ona itindo cia kũngĩkorwo kũiyũrĩte Kenya yothe kũiyũrĩte ũmaraya. Bwana asifiwe. For me, I choose Jehovah as my Lord and Savior. Bwana asifiwe. Kivyangu mimi mwenyewe sitaki kusema kwako sababu mimi sikujui, na kujua tu sababu tuna ushirika mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulikokuwa jana mimi najua sijui, lakini anayejua ni mmoja tu, ũrĩotahithagwo thiri tondũ na kũrĩa kũriku wĩiguithanie nake na ndĩiguithanie nake nĩgetha tuumĩranie nake. Thiri ciake ndarĩ hĩndĩ agatũhitha. Tuoka nyũmba-inĩ yake twamũthaitha etegaga matũguo athikĩrĩirie akaigua ũcio nĩ kahũra. Nĩ ndungata ĩrĩa yakwa nyendete. Bwana asifiwe. Ũcio nĩ mama Kamau. Haleluya. Bwana mwathani agocwo. Haleluya. Wona waikara wĩkĩte atĩa? Wĩiguithanĩtie ngoro na Jehova ta Daudi. Ũtuĩte Jehova ũtheri wa ngoro yaku. Ũtuĩte Jehova ũtheri wa meciria maku. Ũtuĩte Jehova ihonokero rĩaku. Bwana asifiwe. Noguo maũndũ maya mega na makwĩhokeka matarĩ thama kũrĩwe. Noguo mathĩna marĩa tũrona thĩ ĩno arĩ biacara. Some of us nĩ tũtegetwo nĩ biacara. Tũgakinya biacara nĩ tũcigĩte mbere ya ũtungata wa Jehova. Nĩ tũcigĩte mbere ya ũthamaki wa Jehova. Bwana asifiwe. Ugakorwo mũthenya wa Sunday nĩguo kaũa kĩaruĩte. Yes, nĩ kĩaruĩte. But the day is coming. Bwana asifiwe. Tũhoyagĩra haha tũrathimwo. Mwathani agocwo. Na tũkarathimwo. Tondũ kĩrathimo kĩarekererio no nĩ gĩgũgũkinye, nĩ gĩgũkinyĩra. Gĩagũkinyĩrĩra nĩ ithenya rĩaku, tondũ Jehova ehokanagĩra igana kwa igana. We nawe thiĩ wĩcirie ũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkuma thĩinĩ wa igana kwa igana rĩu wehokerwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ biacara yaku wehokerwo. Reke biacara yaku ndĩgagũtahe ĩkũraihanĩrĩrie na Jehova. Kĩrathimo kĩrĩa Jehova akũrathima nakĩo ti gĩa gũgũte, no nĩ gĩa gũtũma ũtũũrie wega wa Jehova thĩinĩ wa nyũmba yake. Ũtuĩke mũira wa mawĩko make thĩinĩ wa nyũmba yake. Bwana asifiwe. Niĩ ndiũkaga nĩ tũraigua. Niĩ ndiũkaga nĩ tũranyita. Nĩ tondũ tũtuĩte mwathani makobokobo. Tũtuĩte mwathani kabuti. Twĩmwĩkagĩra hĩndĩ ya mathĩna nĩguo tũraturia ndu, nĩguo tũrarĩra tũkaihũgia kĩgongona. Bwana Yesu asifiwe. But when it comes, maũndũ maku we marĩa ũrabatara gwĩkĩra Jehova ndũrĩ ho.
Mwathani agocwo. Maundu maria ni ndirabatara wikira Jehova ngakorwo ndironekana njikarite uria thi renda. Haleluya. Tondu ni ndegairwo ririkana indo ciothe turona guku Jehova ugite ne cito. Bwana Yesu asifiwe. Akiri ciothe maki wa baba kari ciao ngoma ndari kindu no kwira ni ari ndari kindu ithuĩ tuigĩirwo indo icio. Bwana asifiwe. No indo icio ciona cigĩtwo ũguo tamenyera itigakũhĩngĩce. Bwana asifiwe. Mũndũ ũgwĩtwo Loti ahonokio nĩ nĩkĩ gĩatũmire ehie? Nĩ njohi. Bwana asifiwe. Ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo, if I'm not wrong, Nuhu, niwe ciana ciake ciamũkorire enjaga thutha wa kũnyua njohi ya mĩthabibũ. Ũguo nĩguo tũraikara ta mahinda macio ma Nuhu. Atĩ Ngai agakũhe ũtonga, Ngai agakũhe finance, Ngai agakũhe mĩtoka mĩega, Ngai agakũhe biacara ya bata, no ũgakinya handũ waikarĩraga atĩ rĩu biacara ĩyo nĩyo ũrona handũ ha kuona Jehova. Biacara ĩyo nĩyo wĩkĩrĩire mbere ya Jehova. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũmenya nĩ wakuire maũndũ-inĩ macio ma ũmũndũ ũkĩriũka in spiritual world. Bwana asifiwe. Koguo nduonaga maũndũ na ũkawaida. Bwana asifiwe. Ngatiga gatukutuku gakwa 44 goka magũrũ na keho. Bwana asifiwe. Nigetha ngamenya naka mũndũ ũrathiĩ magũrũ ũrĩa areka atĩa araigua. Mwathani agocwo. Ona Ngai ekinya handũ ĩgathũka. Yes. Nigetha na niĩ thiĩ ngarama ĩrĩa arathio nĩ andũ njigue challenge iria marahĩtũkĩra. Tondũ no korwo ndaikarire comfort zone, nĩ ndaikarire thĩ na ngenjia kũnyua ndibei ndakĩheirwo. Bwana asifiwe. Ndarĩmire mĩthabibũ na ĩgĩka atĩa na ĩgĩkũra niĩ nganjia kũnyua. Bwana asifiwe. Rekei twĩtĩkĩre kĩrathimo kĩa Jehova gĩakwa thĩinĩ witũ gĩũke nĩgetha tũmũgocithie tũtuĩke aira a mawĩko. Mwathani agocwo. Atĩ ona ita ingĩnjakĩtwo ita rĩmwe nĩ wĩra ũcio wĩhokeirwo. Ita rĩmwe nĩ wĩra ũcio warathimĩirwo naguo haha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kana mũreciria Ayubu ti kwĩyohetwo indo nĩ Ngai? Nginya ciana. Haleluya. No ciacokire igĩka atĩa? Igĩkua. Koguo indo ciothe urona ci cia bata thĩinĩ waku igatũma ũriganĩrwo nĩ Jehova, igatũma ũtiganĩrie Ngai, igatũma wone atĩ nginya nyũmba ya Ngai ndũngĩthiĩ. Nilisikia siku moja jamaa akisema mahali, Bwana asifiwe, atĩ we ndangĩthiĩ kũruta sadaka thĩinĩ wa kanitha, mũhunjia athiage na ngari nene. Bwana Yesu asifiwe. Na we ndarĩ ngari. Bwana asifiwe. Tarekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Nigetha mũhunjia anjie gũthiĩ na ngari akorwo kũkiri. Bwana asifiwe. Mwere tũtũnganaga nake na gũkũ njũkĩte na gatukutuku